Riri mbura ya muniko ethiete na mbere na guthandana na gucungirira miaraho minene ya mai na miyuro ira icungireire ikuo uthukangia munene wa indo na gutiga makiri ma Kenya matari na wikaro. Muria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto muthi ni acereire mahutĩtio ni miyuro eno mwena wa kiama iko gĩcunjĩ kia ubunge kia Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi. Hĩndĩ icera rĩrĩ president nĩaranĩire ũteithio wa irio na indo cia kĩmũthingi kũrĩ arĩa othe mahutĩtio ni mĩaraho na matuĩka ma tĩri. Hakuna mwananchi atalala njaa. Hakuna mtoto atalala njaa. Tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake yanaendesha kawaida. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula. O president nĩaranĩire ũteithio wa ciringi 10,000 kũrĩ family 40,000 iria ithamĩtio kũrĩa kwarahaga maĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mbeca ici irĩ cia gwetha wĩikaro kamũira thirikari ĩmatangĩkĩire. That the 40,000 families that have been relocated, the 40,000 households, each household we are going to provide for them 10,000 shillings for alternative settlement until the government comes up with a comprehensive plan on how their lives are going to continue into the future. Na nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, president nĩaranĩire waki wa nyũmba 20,000 rungu rwa mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi iria ikũheo arĩa maikaraga icagi-inĩ cia Nairobi. Oho akĩhithũria waki wa nyũmba ta ici gĩcagi-inĩ kia Mũkuru nĩ ũkirie kũrĩka. Nimesema hiyo nyumba tunajenga, hiyo ninatangaza hapa nyumba 20,000. Hiyo nyumba wewe mwananchi utakuwa unalipa shilingi 3,000, unakaa kwa nyumba ya ghorofa kama ile, iko na maji, iko na choo, iko na stima na iko maneno mzuri. Na akĩmũrĩka ciĩgiĩ gũthũkangio kwa mathukuru nĩ mĩaraho ya maĩ, president augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 iria ikũhũthĩka gwaka werũ mathukuru mothe marĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma arutwo. The government has committed 1 billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. Mathare nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwahutirio na njĩra nene nĩ mũiyũro wa rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rwahobanĩirie andũ ũtukũ metoro na gũcũngĩrĩra ikuũ na ũthũkangia mũnene wa indo, na rĩu nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ mathamĩtio kĩa hinya nĩguo gwĩthema mĩtino makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.